Mwena wa Kiranga Kandara, andu a nyumba na arata magomanite igongona-ini ria mathiko ria mwendwa wao Tirĩndia Njoki uria Kuratuika akuire gikuũ kia magigi na njira ya kurangiririo thi ni ngari ya mundurume umwe. Utuku wa Jumaa ya tariki 4 mweri uyu nirio gicanjama kirerikana gwikika kihingo-ini gia kuria Njoki araikaraga riria macungiriro na mundurume uretwo Chege, na gacagaca-ini o Chege akiguthukira ngari yake na akiranga Njoki na gucungiriria gukũ gwake. No ni tuonire mwikuiro ya ngari haria pakite, ngari igicomoka ikiumira bara, tugiciria hihi athie kuria mukaikaraga to matikoto me hamwe na mutumia wake, no ngari ni yakinyire hau aringeire nyina wa Ciko, tukiona ngari yatithia, tugiciria ngari arenda kugarura, no ngari ni twacoke tukigwa ore mwaringa kindu ku kuringa kindu ku ni hane na andu a boda no twaiguire makairiria, na nie ngioya ikinya ria na ihenya muno ngitengera nginya hau, na wandu a boda makiuga tondu ni aringa wa Ciko eke tumukinyire. Ni ndamuire haria aringeirwo ni ngari, ngimutwara thibitari na ngitiganio ni kuria thibitari. Ndiracokirio thutha ucio, thutha wa kuigwa ni ahuruka, ndiroire ikinya na ndirathie ndirandikithia statement Kabati police station. Kiria andu a mucii uyu marahoya ni kihoto kuonekana gukirikana mwikuiro ndari araikio ngono ni borithi, riri mucii uyu uthiete na mbere na gucakaya kuuru ni mwari wao mari na ciuria nyingi. Ainyiriria kihoto gikinyirwo kiria giatumaga no tutioi ithui ni Ngai arute wira wake. Kwirwo acoka atwarwo thibitari, ithui ihinda-ini riri tutiramenya ku tondu thibitari ndari na tutiramenya imwe uriku. Nigiko gikumithitio ni ituura na njira nene, makiuga uhoro wa kuhingisha na andu kinyaniirie mundu kuruta ungi muoyo, kiria maroranagia gwituika ni mwikuiro akuithagia Njoki murigo wa kura kwa mutumia wake, akiuga niwe wagiragia acoke mucii. Ino ti accident, giki ni kiundu gikikite intentionally. Koguo ndirahoya ona hindi turero mwikuiro ndari araikio moko, ni turarigwo borithi metereire ki, ni meritwo kwina mundu muku wa guthirwo ni ngari na ni moyo rugano ru ruothe. Statement ni nyandike. Guku family ya Lydia Njoki igicaka ya kuru niwe no matigitwo na murigo wa kurera ciana ciake ithatu, mwihoko wao ari ati honge cia ugitiri irute wira wao hari gukinyanira na mwikuiro wa gikuũ giake niguo kihoto kioneke. Ngiribotera Inooro TV kuma guku muhuro wa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Julius Karithi wa Munene.